Itũũra-inĩ rĩa Leleshwa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua. Bwana Macharia, Ĩĩ, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Nĩ mĩaka 35 kuma Laban Macharia atiga wĩra mwaka wa 1959. Araũririkana ta ira amu nĩrĩo andĩkirwo wĩra wa ũcabithia kwa thirikari, wĩra ũrĩa aũrutire o nginya mwaka-inĩ wa 1989 hĩndĩ ya kũritaya gwake kana gũtiga wĩra. Macharia etĩkĩtie gũtirĩ ibinda rĩkoragwo rĩa bata kũrĩ mũndũ ta rĩrĩa araruta wĩra, amu aba nĩbo anjagia gũconga mũtũrĩre wake wa ũkũrũ-inĩ. Rĩu 59 ngĩũka rĩu ngĩandĩkwo, rĩu ngĩũka ngĩandĩkwo rĩu gwa thirikari na ndiacokire gũkauma kuo rĩngĩ. Tondũ 59 ndandĩkwo as publication assistant, ndokire ĩno ĩtagwo Jogoo House. Akĩbĩa na thiri ya gũtũra matukũ maingĩ ategũcemwo nĩ mĩrimũ, Macharia augĩte thiri ya gũkorwo arĩ na binya nĩ kuona nĩ ahĩmbĩirie mũtũrĩre mwerũ wa gũikara atekwĩgũgũmĩra maũndũ-inĩ, amu wake mũnene ũkoragwo kũrora ng'ombe na kũng'etia aruna ake. Ndoka gũkũ rĩ, nĩ gũikara maica mahũthũ. Ndigũkiuga mũndũ ndakarute biacara, angĩkorwo ndwaigire biacara ĩrĩa ndarĩ wĩra-inĩ rĩ, ona ndikuona he bata wa kũiga wĩra-inĩ rĩrĩa wauma. Ũngĩthiĩ kũiga nĩ wa biacara ĩyo nĩgetha yone kĩndũ rĩ, ũrĩũkagĩra thinacara na ũrĩkomaga thaa 2 cia ũtukũ. We kaĩ ũtagĩkũra mũno? Ona arĩ mũkũrũ, kĩoneki gĩake gĩa kwandĩka rũgano rwa maũndũ marĩa mekĩkaga mbere ya bũrũri wĩgwatĩre wĩyathi gĩtiakuire, amu nĩabotete gũcabithia ibuku rĩrĩa rĩretwo Untold Struggles of Mau Mau. Nĩ gũkĩra kũrora ng'ombe yakwa na mbũri ndĩ nacio na mbũri na ngũkũ, tũgũkũ ndĩ natuo tũtarĩ tũingĩ, tũtarĩ ti ta biacara, aca, nĩ ng'ombe ya kũhe iria na ti rĩa kwendia. Akorwo nĩ rĩa kwendia, nyina cũa wanyu ona ũmwe nĩ athiĩ akendie we. Itũũra-inĩ rĩa Nalepo, Kajiado ya rũgongo, Anne Waithera nĩ bĩndĩ arabe ngũkũ na ngui ciake irio, wĩra ũrĩa augĩte ũtũmaga aiganĩre ngoro na ũkamũbe gĩkeno, na nĩ kuma rĩrĩa atigire wĩra thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta arĩ ta mũtungati wa arwaru a mũrimũ wa kansa. Ti ũndũ wangorereirio ũguo hi na hi, nĩ ndaharĩrĩirio tondũ nĩ ndahetwo marũa mĩaka 2 mĩthiru atĩ nĩ ngũritaya come 2022. So nĩ ndoĩ nĩ ndĩraritaya 2022 na nĩ na nĩ na Ngai no andeithĩtie tondũ nĩ ndamenyaga ndĩna kũrĩa ndĩrathiĩ. Waithera augĩte mbere ya etĩtwo nĩ rũhonge kĩũmbe nĩguo athomithie arutwo arĩa marathomera ũrigiti, wĩra ũrĩa arutaga thikũ 3 barĩ kiumia. Mbere ĩyo endagia marigũ na matunda. Ngwĩre wandia, gũikara mũciĩ nĩ kũnogagia mũndũ. Ũngĩkorwo ũtamenyerete gũikara mũciĩ, gũikara mũciĩ nĩ kũnogagia mũndũ. So ngĩmera no nyende no ndĩmateithĩrĩrie. So kũmateithĩrĩria kwarĩ nyonage arwaru na gũthomithia tondũ nĩ mathomithagia. So ngĩtĩkĩra, so nĩ thiaga kuo no ndithiaga thikũ ciothe, thiaga thikũ 3 wiki. Kũrikĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai na kũnyitanĩra na andũ maitũra nĩ ũndũ mũrigiti ũyũ ugĩte ũngĩkweberanĩria na meciria maingĩ rĩrĩa wathiĩ ritaya. Nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai. So ngĩcemania na arata mendete kũhoya, ona niĩ no nyendaga, nĩ ndendaga kũhoya na mendaga gũkũra kĩroho. So tũkĩambĩrĩria gũcema, tũkĩrana nĩ tũrĩcemanagia o rita rĩmwe kiumia. So na ngĩtua mũciĩ wakwa nĩkuo mokaga. So tũcemanagia rita rĩmwe kiumia, mũthenya wa Wednesday, gũtirĩ wĩra tũrutaga, mũndũ ahingaga biacara ciake ciothe, tũgoka tũgatindania, tũkahoya, tũgathoma Bible, tũgatarana, tũkarĩrĩria maũndũ marĩa marahanĩka bamĩrĩ-inĩ citũ, rĩu nĩguo tũkona marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria mũno. Igũrũ rĩa ũguo, Waithera augĩte kũnogora mabĩndĩ na kũrĩa wega gwatũmire etheme na mĩrimũ atũraga anyuagĩra ndawa. Kũrĩa wega, reke njuge wandia ngiuma Kenyatta nĩ ndarĩ na pressure, nĩ ndanyuaga ndawa cia pressure, alafu nĩ ndonekete ta cukari ũrahaica. But ngĩkira ũguo ngĩona mũrĩre, no nginya njenjie mũrĩre. So nĩ ndacenjirie mũrĩre wakwa, Ndĩaga wega. So up to today ngĩtiga ndawa cia pressure, pressure nĩ ĩgĩ control nĩ diet, cukari ũgĩ control nĩ, so nĩ njĩkaga, nĩ ndĩaga wega. O mũthenya wa Aramithi, Bidan Mbũgua akoragwo na gĩkundi kĩa andũ arĩa matigire wĩra makĩnogora mabĩndĩ mũtitũ-inĩ wa Ngong'u, kĩũngano kĩrĩa mathondekete gũtigĩrĩra mĩĩrĩ yao nĩ yaikara ĩrekanĩtie. Mbũgua ũrĩa warutaga wĩra ta mũrũgamĩrĩri mũnene kambuni-inĩ ya Royal Media Services augĩte wĩra wa kũrũgamĩrĩra ceceni cia ũmemerekia iria ciacokire gũtongoria bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mũbĩaga gĩkeno na arĩ wĩra-inĩ ũyũ nĩbo ambirie kwĩbanga gũtiga wĩra kana kũritaya. Mbũgua nĩ amenyete mũthenya wa gũtiga wĩra nĩ ũgoka na kwa ũguo kĩrĩa endaga nĩ ihinda-inĩ rĩu agakorwo ebangĩte na kũrĩa arĩikaraga atekũnogia andũ. Thengia na kũnyabara mĩgũnda yake, Mbũgua nĩ akoragwo ekĩrĩire barĩ kũrĩa wega, akiuga athuri aingĩ manyitagwo nĩ mĩrimũ rĩrĩa maritaya kana matiga wĩra kuona nĩ mamenyerire gwĩkagĩrwo maũndũ, akiuga ũndũ wa mwanya ũrĩa endete nĩ kwĩthondekera irio na maĩ ma matunda. Indo iria irehagĩra andũ mĩrimũ-rĩ, no ũcigayanie na njĩra inya. Namba ĩmwe-rĩ, nĩ diet, yeah? Ĩrĩa ĩngĩ nĩ kwaga exercise. Ya gatatũ-rĩ, nĩ stress. Na ya kana-rĩ, nĩ pollution. Nĩguo gũcanjamũra meciria na kũbũrana na mũrimũ wa gũte gĩtaranio ũrĩa ũnyitaga andũ akũrũ, Mbũgua eyobete matharaita ma ũthomi wa mabuku na kwandĩka ng'ano cia ngerekano. Of course andũ aingĩ monaga tarĩ time ĩrathira. Ndĩmeraga atĩ, even I wrote one time an editorial, ngiuga ĩ ti time ĩthiraga, we nĩwe ũthiraga. Ta rĩu ũngĩrora ndĩ 76, no ũngĩrora kũrĩa gũtiracenjia. Nothing is changing. Niĩ nĩ ndĩracenjia, niĩ nĩ ndĩrakũra. Arĩa marĩ mawĩra-inĩ makĩheo mataro morĩtio kũhũthĩra mathaa mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũhonokia ciringi ĩrĩa mũndũ arona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo matikae kwĩrira rũciũ rwao amu ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Wĩra wa kũrora ngũkũ, kũrĩithia ng'ombe, mbũkũ, kũthiĩ mũgũnda, kũnogora mabĩndĩ o ũndũ ũmwe na kũrĩa wega nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa andũ arĩa matigire wĩra mauge atĩ matũrĩte mamabete binya wa kũthiĩ na mbere, angĩ ao makiuga tiga nĩ mamwe ma mawĩra macio rĩngĩ nĩ mangĩrirĩte gũkorwo matigĩte wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Leleshwa, Kahiga, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri, kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.